Thingira-inĩ wa Iregi nĩkuo President William Ruto munini wa Iregi Gachagua na atongoria angĩ a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza magomanĩte na atongoria makanitha matiganĩte igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho. Gĩtũmi kĩnene kĩa igongona rĩrĩ arĩ gũcokia ngatho thutha wa bũrũri gũkorwo gĩkinyanĩria ithurano irĩ na thayũ. Because of what God has done to us. As I said, we are a product of prayer. The borders, the rocks put on that path, they could not be lifted by an ordinary human being. It was the heart of God. Igongona-inĩ rĩrĩ President William Ruto nĩ atarĩirie ũrĩa bũrũri ũkoretwo wohetwo nĩ mathirĩ, ũndũ ũrĩa ugĩte nĩ nginyagia ũgarũrĩrwo na bũrũri wethe njĩra ingĩ cia gũkomba no nĩ kuma harĩ mũthithũ wa bũrũri. So that we can pay interest to our own savers and we can build our country using our own savings. I am very clear, I am very keen, and I'm sure we will be working with our members of parliament and members of Senate, National Assembly, so that we can provide the framework for Kenya to save. Ng'aragu ona marĩhi marĩ igũrũ ma thibitarĩ no mamwe ma mathĩna marĩa magwetanĩtio na kũhatĩrĩria a Kenya. Atongoria aya makiuga nĩ mehotorete gũtigĩrĩra mũbango ũrĩa marĩ naguo nĩ wahatũra a Kenya mathĩna-inĩ maya mothe. Even as we work on the plan to make sure that we feed every Kenyan, we are doing it even for Christ. As we look for shelter for the millions who today live in informal settlements and many people who have no shelter, we can be doing it because we are commanded to do good and to find shelter for those who don't have. Marenda kanitha ũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra bũrũri na mahoya thutha wa gwĩtĩkĩra makorete bũrũri ũiyũirwo nĩ mathĩna marĩa mategwĩtĩkĩria matuĩke mũhĩnga wao gũtungatĩra a Kenya. The country he has inherited is not a very sweet story. It's a difficult story. Work has to be done. And it's only God's hand that will help him through. It is not easy. We have a difficult situation. This one, you are going to succeed. You are not going to fail. Failure is not going to be part of our heritage or of our inheritance. He who began a good work in us will be faithful to complete it. God didn't bring us this far to just bring us this far. We will succeed. Kenya will succeed. Nairobi will succeed. A Kenya mararirikanio bata wa gũikarania na ũrũmwe na maiyũkie ũndũire wa kuohanĩra makĩria thutha wa kĩmera kĩrĩa kĩrarĩ ho gĩa ithurano. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.